Mwetwa wako diari kitu tari mundu muthinu muno kipesa diari gikenia geto gikeria na mwetwa wakwa agiuka tugitikira guikarania itari kitu na atari kitu no twina kana na hindi ode kumena ni rogo ndamukanda ringi ndiramukinyithia ona gutire guthie gwa ciari ni kwamba gukira ona hindi baba oda njui kunyo no guda njui tondu nake baba aturite wira-ini mamu ao no wakinjui hanini no tikumenyana ni kumenya we ni akinjui tondu makiria itura ndaya no horo ucio nigetha nguhariririe muthikiriria haria nigetha tuke haria muturire ukuritwa muno hindi yo twahikania uguo tukinina na ta wiki muguo tukihitania na my father twahitania na aciari na ngiuga cia mostly ni my father tukikihitania twahitania kahinda gatari cie ningi nyumba yakwa ikihiria twakomaga guguthia atia rito ni kwahia indo iria riu ndari nacio Nairobi ndacokire guka ngigira Nairobi no gutire mundu nyumba riu ona nyumba tatire yakihia nginya nguo gutire nginya macertificate makwa mothe makihia ngihana ta murutari wa kinya thukuru ni mutorire ni urituhire riu ndaimanie na guka mucii na guka guku Nairobi he muthuri weho ni ta baba munini ni ari na matatu na ngari ni wanguire indo cio free of charge ya muci nigetha ukiona haria nguikomia mwana na mutumia it was so sad ngicoka gicagi muturire ni ukurituha we nyumba to ni yahiari tugwika atia twathamire ndiri wira ndiri kindu ona ke ndari wira na kwari kamuhuto na no igwa kairitu kaka gaitu uyu mukuru ucio da cio mukuru na miaka 40 atagwe staduta no ni kairitu kanini haya nika ona katithie thukuru na akari muru wa nyina ri aciarirwo ite 3 muru wa nyina riu nake nikakenge na no igwa ni tuhereirwo ni nyumba tutire wira muthene tuhitanirie guku gwikatia ndathire broti kicia handu hetagwo handumbi muthuri murata wakwa muno Ngai amurathime wa mamu Ngai akurathime ari uri ni ngutite muno ni ukeregia ngoro yakwa ni watuheire nduka yao itagwo mukuru general store muikare no watuheire tugikara free of charge wow na ri oho muthenya wa mbere ni twararire no ni arongwo tutiri kindu no Ngai nionekanie na njira ingi uri tukinde ni muhonoku aikioneka muthenya uyu ngitukena well wishers magitweithio wow na kuma hau na guthie gwitu you cannot take more than 10 minutes no ndungiinuka ndingithie ku ona mugunda ndarimite ngitunyu to ndathie ku nitwambirie kurima no uyu nitukahanda mboga njega muno anyway mundu mangire maiguika tari uthacambia family no my father ni atugutiririe ciakwa ci mugunda ni atugutiririe niki kimwahitaniirie ati nginya ndungiinuka nginya ndimutuagira muno tondu my father is an ex freedom fighter na andu acio ni undu wa maundu maria monete mageragira ni maundu maritu muno koguo ona ngerire my father ni kumutama oe ruhiu na igunda ngikurira haya ari urumeta jijuga ni urimo kar mundu na muchega ni ukura thana ndorora Ngai witu ni agene no akionekanire niguo tondu ni amenyaga ari ona mbego yake thiini witu ni twagikarire hau niho ani koyo uyu witagwo Michael na Michael Ngai akurathime riwatho makanitha gwitu wow no wanyamia kuruga mungari that was the only occupation available daiga ate gutwara wira atia na opportunity kwaja we mwenyewe ari distributor no manufacturing distributor okuga oyo mama araruta leu agioka hatiari undu ungi tondu na ndie no ndungikika yes ona githomo giakwa ndirona kio na certificate ya ire ndio na cio ndina cio ndio na YMC ona iro ndahora body yere ko ndigere gunyita kara accounts stage 1 and 2 ndirarete gwika CPA no ndakinyiria yakiria na hindo no kukiende kuona kambuni ingi na rikio kambuni ingi etagwo serving engineering consultant na makado madari service assistant makado mamwe batha makado ma na nyuki gatumo nginya na
na ikuru. Wow. Hedio no hedio no tigire kuruga. Hedio ri ni kabere mwaka wa 1980s. Riu oyo ri. Oigwa mate na bara twakiga twira maidia. Ndimura gogo gakenera Ngai. Na riu haha warugira mung'ari ri ni ukunywa. Ati first ndiambia kunywa. Ati first rekajuka ndiambia kunywa. Tondu one thing. Ni utu uria ndareretwo ri. Ni ndamenete njohi kuma tene. Kugunda tukiruga ri ni ndani okata mweri tanyuaga. Tondu twaruga. Riu ni gwika no riu thina rio kire ni ndwa gucama samare guku ri ni kuda cukire kwambiria kunywa njohi. Ni kuma tene ndi nywa njohi. Ona nginya guo muthi kuma hinda thio biru ndira gucia bangi. Ona bangi. No nyendekete hita hana. Tandi arrogant na jire gitaita nywa kirita bangi. Ni nditaka drug even today. No thigara nywa miaka 25. Wow. Ikara kunywa guo. 25 years. 25 years. So kiruga njohi. Ndagicama sama. Gekinya kuigua ni kiega. Na ningikena ni ndrona bia. Rukiambia kuria bia. Ona ngabia kugura to mabati we. At least ni ore ukuyaka. Na ndo makihuna. Na ndo makauna ide kwaria gukira mundu kwenda unimera kuria guku nime kuria. No muturire ucio no muritu. Na nindakikire gikinya andu gikirira uhoro wa njohi wa kunywa. Ni kunywa ici ingika no icio redia. Asa ndanywaga icio. Mung'ari ni sanga. Eni sanga. Na hidio ni njohi twaruga tiga riu no marekira dawa. Hidio ni njohi twaruga sukari wa nguru na ki tukamiruga ikoima a blue dry gin. Wow. Oh no muthio no wina ujuzi ucio ndina guo twarikagia kiarugo kahora kibiriti haya igaka na puru riu ni ndanyuaga. Wow. Ni ndanyua nginya ngituika addicted. Nginyagia ona rucini tanyuite ndaina-ine gugu kaka ajua etoga thitima. Ni ndanyuaga thitima ngia gucire thigara oguo ri ndana ukomaniririo ngomanirira ni kurikana ona hindi imwe he mutumia mwari munene kwa commandant kule kwa youth nyao basi cia nyao basi cia njiriria ndiari wira na riu ri ndina experience ya kwa Kenya Valley no mage ni agikira no ajethere wira tondu ahikitie half sister oyu cousin oyu I mean muthuru brother ya muthuriwe ahikitie half sister cousin oyu aikitira tiriri thio ndahera PSV niko gutwara ki wira tondu ari commandant ari mundu munene muno okuria waumite riu ndia akera gukere kuri kwa nyao bas the same job no hinda ndokira ha nyao house kugeria gusaina aya ni ndari muno gusaina ni kuinaina you know what happened dad yurukire na hale zite horo annex ukigotha ona mwendo ha kungethera kiria Catholic Secretariat hek pabuya ona gucio no muthie hoi hau ngiria nginywa Guinness ithatha tundugamite ithatha tu nderire weita igangira thigire haha ikira yurie no na yurie no kunura ici giciothe andu ara mari hau makona tadi muguruki koguo woya giga grathi ngogekira ndakaria ndarikia kunywa tora miji ndaci with less than 2 minutes igithira ngikara gutandeka ta ithano gurigira ambire kuigira mikia-ini ngikinya ngicoka nyao house ri thirukire na hare henda chips ri yukira uri igikora ingira ndarikire cagi ni kaka mara moja kigira na ugathi weso ba urugamite na ndimwaga muno hindi yo riu na hakiri ciambia kuruta wira green ni cicu ithathatu riu ri muturire ni warituhire muno na muturire waku wa family uhana atia riu ri undu uria kuri ni ne ndefundithĩtie kuma tene I was not dependent on anything or anybody dige riu koguo ũrĩa gwĩkaga rĩ ũndarutaga wĩra na mbeca rĩ nĩwe ndanengeraga koguo niĩ tiga iria ndĩ nacio mũhuko na rĩu sawa nĩ ũramũrora ona akĩrĩ haha rĩu rĩ mũtũrĩre nĩwaigua nĩ warituha no menye o uria ndirathi nginywa njohi noguo mwiri urathi ukihinyiririkaga ona mwiri ndakinyete handu nginyagia ngirwara kuriganirwo ni ndaigaga mutungi twarita 25 kana 30 mutungiga noguo ingihithie ndiuhithe ngoro ndi nyiki njere hau ni ndariganirwo so I was being forced to go to either na kana
tucio ntone tutume turagikura kali kuira kana thieno huyo kana kamune thi wige na hende yo ri mutirorania na watho macifu thigari iratugia taki nithu tukora na wakinyitwo gagituka ni ane njohero kio kia jamia ka 18 kwa matura kwenyera gutengera kuria na hao na toni nyiki wona hende mwene ararita borithi na mwana toni re njurire riu akinyitwo ri riu nigetha ngithi kumuruta nigetha njike atia hingirwo kundu kuria tukikinywa njohi tukiendia njohi ukumendia miaka igana nikuja ndendirie njohi kindu not less than 5 years nani kikiano ta njohi muthenya every day tareke nya bego ka episode imwe our dad bonde muiretu she was born 21st October 1985 muiretu ucio geka mieri 6 ni twagatigaga nyumba utuku ta thaa thita mure kamuka asa tugathi kuruga njohi ndaru kwa nginya mamu ni arugire muno ni ndagitari yo tuteuga niwe mwege asa riu ri tugatiga mwana ucio na mwari wa njira ni athie thukuru kairite kugeta golea ni kale ko hani uri kona twathie na kuria turathie ni kundu kuyurite nyamu cia githakani matarara kwina nginyagia ni kuri nginyagia leopards ki ni kundu kunyamu nyingi very risky na tukuruga nake njohi thweri igikuda hindeo tukaruga twira audi ya muicori ngamutumbuka uria twaguraga sukari ne kugura mahinga-ini mau no banga na tocie necio akagira sukari kogwa gioka akora ni kurikiatira rikia kuruga tugaitirira ndigikuda hindeo tugathi tukagwa njohi yo hindeo ni concentrated tutikumiringiria kurui tukamutwara nginya muci tukikinya muci uguo ningaika tukapia ko distribute komiringari komendailuite na kwambia kurikia mwana nake ri tugakora riu nako kairite ni gakinyitie gakakuru kanyitire mwana ni okirire riu gagathie thukuru ninga kiroko tene tukirie tumire mucikiruta mundu wa 5 na kure na ciongo twina ciongo nyumu na ni maundu mothe ko prepare uguo niguo muturire witu wa njohi na ni ndanyure njohi nginya gikinya handu to a stage ngira mo nginya ni kugurura nginya thuro ria thiine na biadiko and I'm not exaggerating ugatarukiro nginya ni thuro ria thiine can you imagine what a life ndio bia irathiko riu na muthuru gerere ni ukinyire handu wa mberia kuri twathie slow ni nyuire ona no iraiwo no tiraiwo hey dare poni muno nginya ndete twamene ni ndamende gina huruseka ira go nginya na ngari no ndeto kire ngithie gwituika ati ora kuruga mutungi mwari ta 20 is a problem it is a problem no wale thina munene muno wow tondu riu ri niguo hinde turerete tukirira ito tona ciana ngai tekinyagia ciana inya na muragio gacagaca-ini yo we ndi akura atiriri njohi twarugaga ri iyo yari lika it was a liquor but itaru unaona kama nanyari ici ni dawa na nikio kuona taru is something surprising taru ona tukimata kero turareke ujo turana kujo kumusi utuko tukithie tuna ngari tukithie ugo turakora ire tunome barabara na kama misi seriously at our time it was vice versa okay tarika sababu twathie na mam nigetha na kiatwire riu ni ona mwanake na medana na akunga rogiri athie nginya kwao mwanake ndari kindu ndokuona hau kahihi wa make the wrong decision nakejiwe wero ni nyamarani and koigwa makiwa life is blind love is blind todo diamenyaga ni ndonago mwanake na ngoro yako kimwenda gonda riu hatiri undu riu ndi muico ona ndiona thina ndona wendo uyu ni twagikarire ndanyuaga njohi riu thina riu story akimuhe thina ugitoka riu gwituika gutire wira macamba-ini gutire wira ngiruta guti kundu angiandikwo wira
mayani kwa kimura atiri hando tindo githinikira haha ri keka kuni kuruga njo magithie gukiruga njohi na magikiruga njohi na gikimenya kuruga na akireaga tugakendia ni na thina itarakinyua nake ndaranyua no finally ni undu wa guthie gicama kanini uguo agweta ri agukiona kani akambia kunyua agithie to an extend riu ndaboca gondire okai muriu gambira ikarathi uri irio na ndi kumuhe nigetha njohi gikienda gwa guthie tondu riu ndagakihoteke na nigwariria atumia aria athuri ao manyuaga njohi wona riria oka geria kumuhe gia kuria ndukamuthinikanie tondu Ngai no ari ukamunyotore ni twaikaria na maica mau makunywa na ciana no iroka na reke njuge rita ria muico rugano rwaheana he handu hakinyire yuthi kiambia gucera itura yuthi kiambia guturia njohi nitwathibori na thirikari biu akanyitwo akaima gwituka riu yuthi ndio guthiruka imenya ndora mendagia njohi hindi wari na mutungi wa njohi mararite makinywa na aratake tongi wetagwo Nyororo ona ndirumuragia niki wetagirwo tahonokaga ni wona muratagu uria agirire na Ngai agiuka no ngohonoka ngamurareke ngwire gutiri kundu kwega tiga kwa Jesu agia no nguka riu hindi yo yuthi athiururukaga ri niguo na mutungi wa njohi mararite makinywa gatigara nuthu riu ri ngimenya atiri ngimura ino njohi gundu kwendia guku ni ngumeita na ni ndikunyitwo ni undu wayo ni undu waku tondu njohi ino ri urendia ndatuteithia urarehera takumaka makanyua na ni ngumeita akiona tari itheru ira ndaigura ithimena hau ri nake agisenduka agithie na hau ndoire njohi ira ngimitoberia kioro Nyororo hau akija nayo kuhurwo ngimura ni nguhurwo no guku njohi ndikendio ringi ongo ni gututuria muoyo ndikendio ringi na ni ndarega we ni unogire itakiri ndwareka riu agikoni njohi arendia ni anyuire gutire faida no haria kabere atanyuaga we ndwari thina kwari kwega tondu riri riu ongo ni mbeca ndoigwo njohi ni ndirendia tondu ni wholesale iroke gakuo uguo hatiri na chance ya kunyua chance yake ni ya kuruta wira na mbeca cire cia tuteithirie cia tumire tugure miti ya gwaka tondu thutha wa uhoro baba ni aturia atiri teikara broti tondu hindo ndari muritu agicegia niwe ngugikigia akijira uge ni ugukagwo i caria imite mwa na tukenia ha gwaka ni muko reconcile riu no igwa riu njohi ino riatumire tugure mabati na tugure miti na tugiaka riu twakotoka muci muri mori tondu tukarari muri moyo wakwa ndumbi riu twathie muci ni niguo ndareganie na uhoro wa njohi tondu ni atuikire addicted ona ndio ndaramenya no kunyua gweterwo na kuu muti ni ona bara ugathi ukamugira tukamugira na ciana ciakwa na fujo ndira tanyuite muno ni ari fujo ti ndare mwego gwireciria ni tukuiga toja na ciana cia ndaruga njana cikarugania nani haya no ni arekoragwo mwega ona athi torori ndokiraga ringi ni tugaicoka tugagikoma tutie twararanja ni mugweterera kome ndekuhinga ona ndangina ndeka ithano takomete ayo kana fujo akamwira huyukite ri iko 15 ni akomire ngona cia ndaciragia atiri matinda mukinumirira ki na ndakena uru na inyui nie na uru na nie tondu hindi wanyua njohi ndwamenya ngumene ndi akinjo tinda gukinywa riu ndekwenda kunegenio nakimenya uthungu ndekwenda kwaria ni mutumia riu agithia agikoma ni tugagicoka nyumba no ndenda gukwira maica mau ma njohi ni moru no he kairitu gakwa kau getagwo Rea ikambia guthii kanitha tutathia kanitha ona mundu cia horo wa kanitha kanitha nderegete guthii no ndikandere kanitha wa Idi wa Rwago tene ni ndathi kanitha kahiga kako kanini ri gakaite thiriri gakeri ri ni kwa ruirwo bara yari nene muno ngiona ni tukuragirwo ko na mwana wakwa ngiwa kanitha ndigarire na ndiendaga gucenjia kanitha ni wona ngiwa ngathire ukahore nigu kihora itiko igara na mungari-ini ndiathia kanitha no Rea ri ke kanini ri tondu Sunday school ri ni gathia kanitha nena suwe nigwa kinya tukaga thabuni kinya wa kuhura nguo so agakagure thabuni kahure nguo nigetha gathike gathie kanitha riu ndigera ithe baba niki gitumagwo nywe njohi ko tangitiga njohi no we ri ndaria no kwinyura we kwinyuira
nä hakinyire ciana rä u handå nä cikinyire handå ha kuona å ndå ti mwega ä må ndå agätuä kä ra rä komaga bara aganyua gakoma bara rä onagwo nä andå othe må thie kå må gä ra rä kana rä ngä nä okire nä agwire hau nja ndiramenya rä ni ndakenaga oka tondå ona waigua atä nä å gå koma ndå ngä koma må ndå rä a å ngä enja ndå ngä koma rä u nä guo tå ikaragä tå gä ikara we tå gä ikara ona maica mau rä njohi nä ndaita rä u ndaranyua ndaruga na ndarendia rä u må tirä wä ra må tirä mbia må tirä kä tå tirä kä no nä ndathiaga wä ra kuu kahåa-inä ndina kå he rå gano rwakwa niä ndä ndathomire reke njuge ndereirwo thä ka aciari akwa maikaraga thä ka ngä ra thukuru 1969 thika primary ngä thoma nginya 1976 ndathoma nginya 1976 aciari akwa mami akä inå kana kä baba ngä tigwo taåni nä guo ndacokire ngĩthiĩ St Joseph the waka ngĩthoma form 1 gũkinya form 2 rĩ baba akĩgaragara na ngari na tũciarĩtwo tũrĩ anana hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ ikuoneka nĩ ciana ikũrerwo karĩ nĩ ngũthoma niĩ ngĩ step down ngĩthiĩ wĩra rĩu kahũa-inĩ kwa bahati ya Ngai rĩ ngĩheo wĩra wa gũthikĩrĩria thimũ ngĩikara hau ta mĩaka 5 gũcoka gũka manager ũngĩ agĩũka na mũtumia yake na nĩ atuma itamba ici cia mbaũ karĩte wĩ harĩa ũrĩ Ngai akũrathime akarogwo ti ng'ang'a akĩnjĩra ndĩmũroragĩre kana gake nake mũtumia hĩndĩ ĩyo nĩ aimĩte nda rĩu agĩthiĩ thibitarĩ rĩu ndaroraga kana na no ndĩrathikĩrĩria thimũ tũgĩthiĩ ũguo mũtumia rĩu akĩhona ngĩambia gũtuma itambaya cia mbaũ nĩ agũkuonia nĩ akũnyonia rĩu niĩ ndaruta wĩra gũtuma itambaya cia mbaũ agĩcaria mũirĩtu ũngĩ wa wĩra na nĩ camba ĩrandĩha kuma hau rĩ ngĩũka Nairobi ngĩruta wĩra wa saloon nĩ tata ndakĩranaga haha Karũri rĩu nĩguo twagĩcokire tũkĩonana na mwendwa wakwa hau nĩho mũkuonana rĩu nĩ rĩu mathĩna magĩkũruta we nĩ wambĩte ũkaruta nĩ ndaruta tũ wĩra rĩu no igua rĩu hĩndĩ ĩno ndaita njohire rĩu ndĩ gũkũ kahũa nĩkuo ndĩraruta wĩra ngĩthiĩ ũguo ngĩandĩkwo wĩra wa mweri kuo tũikarangĩte rĩ nĩguo athire Nairobi gwetha kĩbarũa tondũ we anjĩrie we ndangĩceha tondũ wĩra ũrĩa wonekaga nĩ wa gũceha tondũ mawĩra maya mangĩ rĩ gũtirĩ tondũ kwarĩ na ng'aragu kwarĩ na riũa ngĩmwĩra ndũkarutwo gũceha ĩ narĩ tũrere ciana ici hĩndĩ ndĩna ciana 4 ngĩnjĩra niĩ ndingĩceha na tondũ njaũ ndangĩceha arũgama bara na arũme arĩa angĩ agathiĩ kũmarugithia njohi ndahagĩra gĩtheri ngĩũka gũtirĩ nĩ marire na arũme acio mekũrĩa gĩothe rĩu ngaikakarĩ rũu nĩ rũrĩkũ haya tũikarangĩte niĩ rĩ ngiuga aca ngĩthikĩrĩria andũ a CCI nĩguo mahunjagia mũno crusade ngĩigua mũhunjia moiga atĩrĩrĩ ona ũngĩikara wĩ mũthingu rĩ ĩtwo niĩ ndakĩona ndĩ mũthingu ndikĩrĩ ũndũ mũru ndĩreka ũhana ta nguo ndembũkangu nĩ wĩrire Mwathani akũhonokie akũhere mehia maku na ũtherie na thakame ya Gatũrũme ĩ mũndũ ũcio iga atĩ ũguo ona tondũ ndĩũra ndĩ mũthingu haha no tũhũ niĩ ngĩkĩhonoka ndahonoka rĩ nake hĩndĩ rĩu nĩ onire anga maica nĩ marehire thĩna njohi nĩ yagire tondũ nĩ aitirwo nĩ thigari na andũ aya marugaga njohi magagio matiga kũruga agĩthiĩ Nairobi gwetha kĩbarũa kĩa mĩako agĩthiĩ agĩakanga akandehere 500 no thĩna ũrĩa warĩ ho 500 ndaneo ndaga kũmabunja no arĩtite kĩbaũ gĩa thigara ũguo nĩ mũhaka njethe juu chini harĩa ngũbunja mbeca ngorwo ndĩna kĩbaũ tondũ ũkanjĩtia kĩbaũ kĩage no mĩangũmĩnengero 500 nĩ bunjo na thiĩ namo ndimona na ngĩbanga ona rĩu ndĩ mũhonoku ngĩbanga maũndũ mothe ndakorwo ngĩmenya atĩ thigara no gũkorwo gwĩ thigara nyũmba tondũ kwaga thigara ngĩka atĩa tũrĩcigera no tukũ ũguo ndabocagwo mbiaca ciatigwo ndigire kuna thigara cigana 4 nyũmba haya maica mau nĩ twagĩthire na mbere namo na Ngai agĩkĩmũteithia we akaruta wĩra o kĩrĩa tũrehere ũguo wow thank you so much ketaba tutithie ro hanini nĩ tũgũcokereria rũgano rwega mũno makĩria rwa Bishop and Mrs Murray na tũgũcokereria Ngai witũ ngatho hau tũkinyĩte na tũkona atĩ maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie na tũgũkĩigua onake Bishop ũrĩa agĩcokire gũkorwo akĩhonoka thaa iria twacigĩrĩria ndagĩka 17 Kĩgoco FM mũciĩ wa thayũ nĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjĩhi harĩa hothe ũrĩ no twandĩkĩre kũhĩtũkĩra 20382 nĩyo namba ya SMS 20382
cio nä må tå rä re må ritå no Ngai no mwega Bishop aiguaga rugarä wa gä thä ndaigua guo makå raya na utaro waria aganu thank you so much itindo-inĩ ciaria atedi nĩ ndarega na nĩguo mũndũ wĩtwo Bishop ekire akĩregana na itindo ciaria atedi na hau niho ndenda tukorwo tugĩũka thutha gũkorwo na mũtumia wake akĩmũringĩrĩria rĩu ũndũ nĩ ũritũhire nĩ ngwenda ũtigane na njohi ĩno tondũ rĩu ona ũrĩa yamaheaga mbeca ndĩrakĩmahe na gĩcokia ngatho arĩa othe tũnyitanĩire Hakimu arĩ wa Gathura ndona nĩ andũmĩra nginya mbica ya Father Mida thank you so much arĩa othe tũnyitanĩire Ngai amũrathime Eunice G thank you so much Jigua Trenchcoat Jackie Kate Isaac Beth Dorcas Karimi na aingĩ nĩgũthiĩ na mbere ngĩthomaga ndũmĩrĩri cianyu karibu sana Bishop Murray ũhoro wĩgiĩ njohi rĩu nĩ wakũremera biũ nginya rĩu mũtumia nĩ arehire thĩna no nginya ũtige niĩ na nĩ ngũririkanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ twarugire njohi ndarugo twaruga njohi tũkĩnyua arĩa twarugaga nao makĩndiga mandiga niĩ ndatonyire rũĩ handũ harĩ na gĩthangathĩ rũĩ thĩinĩ rwina maĩru maraguthana nginya maguthagĩra nginya hau ũguo ngĩkoma rũĩ thĩinĩ ngĩkoma nginya ndũraigua kũheherwo gũtirĩ kĩguo kũherwo kana kĩ na ndũgũthererio nĩ mũndũ wokire kũnyanĩrĩra TV ũũ athandire mbu mũndũrũme nĩo manjĩrire ũngĩanyonire ndahanaga kĩndũ kĩũru njohi nĩ akinyĩte handũ hangĩ no kuoneketa ndĩraria ũrũ in the media because I'm in the air but it is true nĩ ndathugumaga nginya ũrĩrĩ no wĩna family oi maitũ kanio ũgereire seriously oiga ngĩrora mũtumia wakwa ngoiga nĩ mũthuri endete na Ngai amũrathime mũno ndĩmũgayagĩra mũno na ndĩmwendete mũno amen seriously rĩu rĩ nĩ ndagĩũka Nairobi ndambia gwetha cibaro tondũ rĩu ũhoro wa njohi nĩ ũkĩreire thĩna mũno na maũndũ mothe mũtũrĩre nĩ ũritũhire we mũritũ we na waigua ngĩkora nĩ mũritũ ũngĩuga nginya mũndũ akinyĩte handũ ha gũtaũrũkĩrwo nĩ nguo nginya ũkaremwo nĩ kũgũra nguo nĩ ũhoro mũritũ nĩ ndagĩũkire Nairobi gũgĩkora arata akwa ona my half brother is a pastor even today ndamũkora Gĩthũrai na andũ angĩ twagĩthiĩ ndĩratiga kũnyua njohi woka gũkũ no ũrĩnyua no ndĩranyua njohi iria tũrathũkũma tũgathiĩ kwa mama pima tũgakĩnyua no nĩ ndageragia gakorwo na kanyamũ kanini rĩngĩ weekend kana after 2 weeks kĩrĩa ndakĩona gagathiĩ kamatigĩra gacoka by the way nĩ no mũgogoteni ndindĩkĩte mũno ndĩrĩ o family man ũguo nĩgetha nyone riziki na niĩ no tũgũtindĩka mũgogoteni na gũkombora mũgogoteni tũgathiaga kũgĩra kuma ha Gĩthũrai roundabout hĩndĩ watia kĩrĩ na flyover ĩyo ĩho tũgathiĩ tũgakombora mũgogoteni tũgakombora kĩbaũ tũgathiaga nginya kũrĩa kahawa wendani gũtwara thimiti nĩ ndakinyĩte andũ nginya kĩrĩa rĩu life gũkorwo ĩnditũ mũno rĩ ngĩaga nginya thoni ona gĩtĩo kĩrĩa ndehete nakĩo na mwĩtĩo ndarĩ naguo ũgĩthira na mbia citiragũteithia no ndĩthiĩ kwa mama pima ta wĩti ndatire ngĩtindĩka mũgogoteni twĩna mũndũ ũngĩ wa Gatũndũ handũ hetagwo Kamunyu wĩtagwo Ndĩcia na Ndĩcia Ngai akũrathime rĩu ndũrarĩa nginya ndũrakĩhota kũrĩa rĩu rĩ kũrĩa nĩ nuthu mũgate na rĩu na cai kana mandathi cokia ũnyue
haya no ti guku Nairobi ndemenyagirira nini horo wa kunywa muno to ndetigagira ndikahoro ni mikora kana kura ko kirita kiu uguo. I still loved my family anyway. Wow. Kwa mwaka wa 1997 it was on a Saturday and it was 27th December. Kirita tha 11 hiyo ni kutashimania na a very mighty Jesus Christ. Wow. What happened? Go diatia. Doka Christmas ri. Toyoka thiguku tumecererene tugikinyua tugigithira twathira nginya micumari ndari nayo ya gwaka ta kilo makiria 15 ngiendia riu ndore waka aba nditwakite kanyumba kage riu ndiageharagiria gwaka kanyumba nene riu ri kinyua ciothe igithira riu kiapire thina no watu ni ndiara ta ingi ni ndino ni even now na kugwitu ni popira muno to ndio gutiri muritaragia nake ona kana riu ndathi kundu kuu ri niguo kwendegia njo hihi ta kwaru murika sogamu ingi jo kantata sohi twage kumi icio ni usirevi akindathi cinyuaga riu ndio kwari bai igiri ha ndathnyua guku na kanyua guku ndi ndimire ba ngigwa ni kutahika hari rathire kuina mirongo utahika ri hari au jamari na crusade au tete ko jiri nda ujiri no mundu no bere ori onda gwakwa magikire kore orumare ro kwataniro ri yari na bara atsa ni ndi na bara haya ngigwa ni kutahika ngiatahikire ndagurugira au ndigi katigomera hoerai ndira kuonoka no menye ndari muri nginya ri arinda yarikitie kundia na ndiamenyire ni mahoera kogo bebe twara hau no riu wako no riu wakwa na ngiruta thigara iria ndari nacio ona kibiritire kio manjokagiria majira giki twara mama nari kurugagira ni gwakia mwaki wa kurugira sai hau no ndacemania na Jesu Kristo kogo bebe atuire itua instantly ndi muri muno ona my brother tonyua nake yara pasire rastia fatiwa eti rastia yara pasire rastia na my brother ai kumagu shakio kumena mundu ungi tigana we tigana ina mrawera wa nyamu kabato ni mjuaji na nego to igataga andu crusade moka mari ari we tukane kiongo no jaririe ginyagio na huje ari agitanie ungikona mundu muriu ndukana mucokithie na thutha ndaho kirende mundu muriu muno no muthire ndorite ndebisha muriu ko kuma hede yo ni ugotiga jo na ndiariga ni iruo ndiariga thino ria ndari ndarorire thikunya johi ni twas joina ke thini wa system iko mentali murwaru muno thigara nicio ciathinirie to ndari ndire kindu muri mugima ndikato gutiga thigara it took me like 1 month ona ndanyi to gorike to gya kaida turakara mai riu munya kore ni tuge ngai ari na mubako mwega muno tokaga na hathome estate no my half brother pastor no wari foreman koguo na hinde ndanyiteka guthiururuka rito ndathiururukaga muno na ni hari mapasta mangi atatu koguo ni mari mapasta baigana mana na ni department ya bau koguo ni mari ari cia gori mundu ria njoni kiundu kiria makanyu bamboko na makahoera muno ni makuyukirie na wendo riu akiguo ni my brother same father different mothers ndeta gutanie riu ri hau niho uhonokio wakwa hau niho ndacemania na Jesu ogekinya muci ni ukuga ni ende ona ndokire ndoka ndio muriu kuka kumara kwali Saturday mara ucio tugathiga githomo ndahonoka she thought it was a joke na tondu ni akejo ndi mundu afunjoi agekira rucini ni ndamukirie tene no ate hau ni ari I'm serious na ne gwera kugoca ngai wa matuini tondu kuma hindi yo my life was never the same again mundu no ahonoke muriu na aturie nie ona ti umwe ona the crusade citurari nacio ni ndahoire kuria amwe umahoyagira makariganirwo mahonokire kuria ngiringi makareho ni emotions cia joy no ni matuguragia tondu nie I am one otoria tari gwire living another living testimony I am a COVID-19 survivor we yes
yes ndukero ni mundu arira guko kana America ndarori America ni na birthday yakwa ikoragwo 25 May ige kuone nginya mbica iria cia no make ndari uriri ona ciana my gratitude ni makinyira ko bona video ndari uriri 25 May ndarwarite covid mukuru arai nywere kana todo Ngai ni wa magegania mweri wa ithe witu Ngai ni wa magegania gwakwa riu kuria US ni tuli atano nyumba no ni ndarwarire aya matiarwarire tato yora tato no ikanya ithu ni tuhuthagia maundu biu na tukona tari it is real tari muthako no waigwa ngiko it is real it is me ndarwarite na ngithi ngiko test na ngikorwo na I couldn't and I was quarantined for 5 weeks nyoba kana thibitari we are in the media no ndira gukwa ni nyumba na gutirikira mako maire tadawa yes instead it was very very painful tondu ni magia ndwaririe murimu tondu ma nderito neka gure dawa na marera nderito nginya kagure dawa cia BP na ni kumende athe opirwo ndira korwo na thina wa BP niko ndarikirie dosi ite ti waigwa riu ndatuka dependent no Ngai tu agikuhonia Ngai akihonia I'm a living testimony wow ya kuria yana na guku na gutiri mundu tangihonoka na aturie gutiri mundu wothe no aturie kigo kia Ngai na gutiri life igikorwo njega ta kigo-ini kia Ngai let me tell you something funny ona koro gutiri kundu guthiago twarikia muturire wa guku thi sawa we uguo nigudi I'm okay ona ile mutumia kwa museke muno uyu tondari thayo na hindi yo no gucoka mwaka wa 2003 ni ndora thangite green card thutha mwaka wa 2003 ngiria green card ngiria green card wow tareke ni tuguka hau nigetha tumenye uria mugucoka mukiume guku muthia America na uria muturire gucoka ukigaruruke twacokiria Ngai witu ngatho mam Ngai ni akuhonokeirie mundu ni njui ni wamuhoyagira muno tutakaire tukuga ko ni turia nigetha akihonoke na Ngai agikimuiguira tha akihonoka ni agokire muri akinjira uyu ti wa nyamu ria uyu turamenyete gwitwa wa nyamu uyu ti wa nyamu ria uyu ni wa nyamu ciare na thakame na Jesu na roho ni ndahonoka no riu ria no Riri rocine ndeto tuthi kanitha rĩngĩ na he serious tũgĩthiĩ kanitha ũgũkena mũno itegũkĩrumwo na itegũikio nja rĩu nĩ kũrĩa tũindo tũhoreire ndakũgayana mathĩna maitũ marĩa twĩ namo ũrĩa tũgũtatua ndagũcire Ngai mũno na tũkĩreherwo ngwatanĩro na mũthuri wakwa agĩtuĩka wa gĩthomo na tũgĩtungata Ngai na njĩra nene mũno Ngai agĩtũcera na agĩtuonekanĩra nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu akĩheana rũgano akiambia nginya kuheo mawira kundu atawota ngiahiro mawira akiheo ni muthuru na pastor King'ori Ngai akurathime wi hari uri ni amuheire wira wa kaminada yes ina coffee estate akimwe contract ya gwa kaminada na minada yo akire ni atumire agure ng'ombe tutiare na nguku tugiakigeire nguku ku tutigiageire na mutihota guciro tugikigia ng'ombe agithio uguo agituika chairman wa thukuru ngona Ngai munene tondu ungirikana maica mau akomaga bara na riu ningi riu ndiatuika chairman wa thukuru ucio ti undu wa kawaida ngiona guoko kwa Ngai riu agira green card ya green card tutiare kindu no igwe tutieyoete yes but we had seen the hand of the Lord tondu thank you twekire harambe twoka harambe kwari koru kwa na ngaragu reke ngwire tondu ngiri cigana 14 ngiri 40 ai no to gukaba turogiita na fair ni joy nene na ciata na igatu tugicokera ni tuguka hau tukione kiama kia Ngai no ria aki murutire guku na akimutwara bururi ungithaitha tukigocwa FM ni titagwa bwa wajiria na Bishop and Mrs Morey kuma kuria mwena wa Gatundu nikuo makiumite no magagicera guku ni tondu ni magithire bururi wa America Ngai witu ni mwega ni tuko tukigwa wona twacokereria no taro ariaganu
thank you so much. Itindo-inĩ ciarĩa atendi nĩ ndarega na nĩguo mũndũ wĩtwo Bishop ekire akĩregana na itindo ciarĩa atendi na hau nĩho ndĩrenda tũkorwo tũgĩũka thutha gũkorwo na mũtumia wake akĩmũringĩrĩria rĩu ũndũ nĩ ũritũhire nĩ ngwenda ũtigane na njohi ĩno tondũ rĩu ona ũrĩa yamaheaga mbeca ndĩrakĩmahe na gĩcokia ngatho arĩa othe tũnyitanĩire Hakimu arĩ wa Gathura ndona nĩ andũmĩra nginya mbica ya Father Mida. Thank you so much. Arĩa othe tũnyitanĩire Ngai amũrathime. Eunice G, thank you so much. Jigua Trenchcoat, Jackie Kate, Isaac Beth, Dorcas Karimi na aingĩ nĩ gũthiĩ na mbere ngĩthomaga ndũmĩrĩri cianyu. Karibu sana Bishop Murray. Ũhoro wĩgiĩ njohi rĩu nĩ wa kũremera biũ nginya rĩu mũtumia nĩ arehire thĩna no nginya ũtige. Niĩ na nĩ ngũririkanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ twarugire njohi ndarugo twaruga njohi tũkĩnyua arĩa twarugaga nao makĩndiga mandiga niĩ ndatonyire rũĩ handũ harĩ na gĩthangathĩ rũĩ thĩinĩ rwĩna maĩ rĩu maraguthana nginya maguthagĩra nginya hau ũguo ngĩkoma wĩ rũĩ thĩinĩ ngĩkoma nginya ndũraigua kũheherwo gũtirĩ kũguna kũherwo kana kĩ na ndũgũthererio nĩ mũndũ wokire kũnyanĩrĩra TV ũũ athandire mbu mũndũrũme nĩo manjĩrire ũngĩanyonire ndahanaga kĩndũ kĩũru njohi nĩ akinyĩte handũ hangĩ no kuoneke ta ndĩraria ũru in the media because I'm in the air but it is true nĩ ndathugumaga nginya ũrĩrĩ no wĩna family oi maitũ kanĩ ũgereire seriously oiga ngĩrora mũtumia wakwa ngoiga nĩ mũthuri endete na Ngai amũrathime mũno ndĩmũgayagĩra mũno na ndĩmwendete mũno amen seriously rĩu rĩ nĩ ndagĩũka Nairobi ndambia gwetha cibaro tondũ rĩu ũhoro wa njohi nĩ ũkĩreire thĩna mũno na maũndũ mothe mũtũrĩre nĩ ũritũhire we mũritũ we na waigua ngĩkora nĩ mũritũ ũngĩuga nginya mũndũ akinyĩte handũ ha gũtaũrũkĩrwo nĩ nguo nginya ũkaremwo nĩ kũgũra nguo nĩ ũhoro mũritũ nĩ ndagĩũkire Nairobi gũgĩkora arata akwa ona my half brother is a pastor even today ndamũkora Gĩthũrai na andũ angĩ twagĩthiĩ ndatiga kunyua njohi woka gũkũ no ũrĩnyua no ndanyua njohi iria tũrathũkũma tũgathiĩ kwa mama pima tũgakĩnyua no nĩ ndageragia gakorwo na kanyamũ kanini rĩngĩ weekend kana after 2 weeks kĩrĩa ndakĩona gagathi kamatigĩra gacoka by the way no mũgogoteni ndindĩkĩte mũno ndio family man ũguo nĩgetha nyone riziki na niĩ no tũgũtindĩka mũgogoteni na gũkombora mũgogoteni tũgathiaga kũgĩra kuma ha Gĩthũrai roundabout hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na flyover ĩyo tũgathiĩ tũgakombora mũgogoteni tũgakombora kĩbaũ tũgathiaga nginya kũrĩa kahawa wendani gũtwara thimiti nĩ ndakinyĩte andũ nginya kĩeru nĩ life gũkorwo ĩnditũ mũno rĩ ngĩaga nginya thoni ona gĩtĩo kĩrĩa ndehete nakĩo na mwĩtĩo ndĩ naguo ũgĩthira na mbici itiragũteithia no ndĩthiĩ kwa mama pima ta witi ndatire ngĩtindĩka mũgogoteni twĩna mũndũ ũngĩ wa Gatũndũ handũ hetagwo Kamunyu wetagwo Ndĩcia na Ndĩcia Ngai akũrathime ndũrarĩa nginya ndũrakĩhota kũrĩa rĩu rĩ kũrĩa nĩ nuthu mũgate na na cai kana mandathi cokia ũnyue haya no ti gũkũ Nairobi nĩ ndemenyagĩrĩra nini ũhoro wa kũnyua mũno tondũ ndetigagĩra ndikahũrwo nĩ mĩkora kana kũragwo kĩrĩte kĩu ũguo I still loved my family anyway kwĩ mwaka wa 1997 it was on a Saturday and it was 27th December kĩruta thaa 11 hĩndĩ nĩguo ndacemania na a very mighty Jesus Christ. What happened? Gũgũthiĩ atĩa? Ndoka Christmas rĩ na tũgĩũka thigũkũ tũgĩcitũrĩra tũgĩkĩnyua tũgĩgĩthira twathira nginya mĩcumarĩ ndarĩ nayo ya gwaka ta kiro makĩria 15 ngĩendia rĩu ndũrĩ waka aba nĩ twakĩte kanyũmba kangĩ rĩu ndiagĩaragĩria mũgĩ kanyũmba nene rĩu rĩ kĩnyua ciothe gĩthira rĩu kĩambire gũthiĩ no andũ rĩu nĩ ndĩarata ingĩ nĩ ndĩnwo nĩ even now na kũu gwitũ nĩ popular mũno tondũ niĩ gũtirĩ mũritaragia nake ona kana rĩu ndathiĩ kũndũ kũu rĩ nĩguo kwendagia njohi ciĩtagwo Arumurika Cogamu ingĩ igĩgĩjagwo Kantata tũcohi kumi icio akĩndagĩcinyuaga rĩu kwarĩ mbai igĩrĩ
ha ndathnywa guku na nganywa guku nganywa guku ndi ndoimire ba ngigwa ni kutahika hari rathire kuina miro gutahika ri hari ahuje mari na crusade hau tete ko jiri ndaujiri ni mundu no mbere ori ona gwakwa mangikire kure orumare gwataniro ri ndiari na bara atsa ni ndiari na bara haya ngigwa ni kutahika ndiatahikire ndagurugire hau dirigi kategemera hoerai ndira kuonoka no menye ndari mure nginya ri arinda ndiarikitie kundia na ndiamenyire ni amahoera kogo wewe twara hau no riu wa no riu wakwa na ngiruta thigara iria ndari nacio nge ona kibiriti kio majokagiria majira giki twarira mama nari kuruga ni agwakia mwaki wa kurugira sai hau no ndasomani na Jesu Kristo kogo wewe watuire itwa instantly ndi muri muno ona my brother tonywa nake ni arapasire last year patiwa last year arapasire last year na my brother ai kumagu shakio kumena mundu ungi tigana we tigana ina umrawera wanya mkamoto ni mjuaji na niguo tuigataga andu crusade moka mari ari boy tukane kio no jaririe ginyagio na huji ari agitanie ungikona mundu muriu ndukana mucokirie na thutha ndahono kinde mundu muriu muno no muthire ndorite ndi bishop riu ko kuma hende yo ni ugutiga njo na ndiariga ni irwo ndiariga thino ria ndari ndarorire thikunya njohi ni twas joina ke thing wa system iko mentari murwaru muno diga ni cia thinirie to ndari ndike kindu muri mugima ngikata gutiga thigara it took me like 1 month ona ndanyi togore kitu gya kaida turakara mai riu munya kore ni tuge gayare na mubako mwega muno twakagana hathome estate no my half brother pastor no wari foreman koguo na hinde ndanyiteka guthiururuka ri to ndathiururukaga muno na ni hari mapasta mangi atatu koguo ni mari mapasta bigana mana ndani da department ya bau koguo ni mari ari cia gori mundu ri ndu kiundu kiria makanyu bombo kana makahoera muno ni makuyukirie na wendo riu akiguo ni my brother same father different mothers ngoreta gutanie riu ri hau niho uhonokio wakwa hau niho ndacemani na Jesu riu ugikinya muci ni ukuga ni ende ona ndokire ndoka ndio muriu kugaguma kwari Saturday marucio tugathiga githomo ndahonoka she thought it was a joke na tondu ni akejo ndi mundu afunjoi agikira rucini ni ndamukirie tene leo wate hau ni ali ni I'm serious na ni ngwenda kugoca Ngai wa matuini tondu kuma hindi yo my life was never the same again mundu no ahonoke muriu na aturie nie ona ti umwe ona tari crusade citurari nacio ni ndahoire kuri amwe umahoyagira makariganirwo mahonokire kuri angiri makareho ni emotions cia joy no ni maturagia tondu nie I am one otoria tari gugure living another living testimony I am a COVID-19 survivor yes dukero ni mundu warira guko kana America daruri America ni ona birthday yako ikorwo 25th May igekune nginya mbica iria cia no make dari uriri ona ciana my gratitude ni makinyira ko bona video dari uriri 25th May darwarite COVID mukuru arai nywere kana todo Ngai ni wa magegania mweru wa ithe witu Ngai ni wa magegania gwakwa riu kuria US ni tuli atano nyumba no ni ndarwarire aya matiarwarire tato yoro tato no ikanya ithu ni tuhuthagia maundu fiu na tukona tari it is real tari muthako no waigwa ngiko it is real it is me ndarwarite na ngithi ngiko test na ngikorwo na I couldn't and I was quarantined for 5 weeks nyoba kana thibitari we are in the media no ndira gukora ni nyumba na gutirikira mako maire tadawa instead it was very very painful tondu ni magiatwaririe murimu tondu nderito neka gure dawa na marera nderito nginya kagure dawa cia BP na ni kumaende athe opirwo ndira korona thina wa BP niko ndarikirie
those you did why you that to get dependent no Ngai tu agikuhonia Ngai akihonia Ngai akihonia I'm a living testimony wow ya kuria yana na guku na gutiri mundu tangihonoka na aturie gutiri mundu wothe no aturie kigo kia Ngai na gutiri life igikorwo njega ta kigo-ini kia Ngai let me tell you something funny ona koro gutiri kundu guthiago twarikia muturire wa guku thi sawa we uguo niguo I'm okay ona ile mutumia kwa museke muno uyu tudari thayo na hindi yo no gucoka mwaka wa 2003 ni ndoragithangite green card ndutha mwaka wa 2003 ngiria green card ngiria green card wow tareke ni tuguka hau nigetha tumenye uria mugucoka mukiume guku muthii America na uria muturire gucoka ukigaruruke twacokiria Ngai witu ngatho mam Ngai ni akuhonokeirie mundu ni njui ni wamuhoyagira muno tutakaire tukuga ko gituria nigetha akihonoke na Ngai agikimuiguira tha akihonoka ni agokire muri akinjira uyu tu wanyamuria uyu tunamenyete gwitwa wanyamu uyu tu wanyamuria uyu ni wanyamuciare na thakame na Jesu na roho ni ndi ndahonoka no riu ria no rigirira riri rocine ndeto tuthi kanitha ringi na he serious tugithi kanitha ugukena muno itagukiru muona itagwikio nja riu ni kuria tuindo tuhoreire ndakugaya na mathina maitu maria twinamo uria tugutatua ndagocire Ngai muno na tukireherwo ngwataniro na muthuri wakwa gituika wa githomo na tugitungata Ngai na njira nene muno Ngai agitucera na gituonekanira niguo riu hindi